Gikuyu-ini tene muthuri angiatuire gwaturira ihii ciake mugunda waturagwo na thanju muigana wa imwana ciake no matuko-ini maya migunda gitaru-ini gia gatagati ga bururi ni kunderete kuumana na gwaturagwo na wendia wa migunda ya irathimo mbura ya irathi Aikari makiaga migunda ya kurima irio amwe iria ikuona kahua na macani ona gutuika arimi maturite na kiriro kuumana na mimera ino ungiborore andu yothe guti murutani mugunda wake na twiha tukihoya turahoya ni undu waki macungiriro aikari a gitaru giki magatuika a kuheagwo nginya irio cianda mugaru na hau kabere titonene na ndimaga irio tari thumu ungigathumira ugikiru ungigetha ona kikanaki ni kaigiri na ndina hinya na mwiritu umwe na mamieho na ni mukuru na miaka na itafae ni ndina 70 uheani uyu wa irio kuma kuri makambuni na makanitha ari kionereria kia uria undu uyu uhutitie gitaru giki ona thengia wa gukorwo ni hindi andu maragetha migunda-ini yao na ni ndakena muno ni murathimwo muno ni undu ni mwahiria kuria tondu guku iria turimaga ititoiganaga wega twina aciari akuru ni turathomithia na no twende kumateithia muno no ri no mwatunyitira itemi nene muno aikari a gitaru giki ni moritio gwetha wandanduku wa migunda nja ya kirima gia Kirinyaga guku central migunda ni yathirire in fact andu magayanaga portion kanini muno na ugakora population is still high na ugakora andu macokaniriirie andu 10 thiini wa kamugunda gatakinyite nginya eka na andu guku muno mari ma macani na macani maya no nginya ukorwo na area nene niguo hote guteithika na mugunda gutikiri ko they end up agi gukorwo me very desperate na miturire yao iharaganite muno koguo undu uri ngiuga horo wa especially horo wa migunda igira andu please andu amuranga ni tuonone kuria kungi na kungi na tuone kuria tunguhota gutheremera na niguo tuhote kwandanduka tondu migunda Kenya ni nene unyihu wa migunda gitaru-ini giki ni ukoretwo ucungiriirie muhatikano wa macira magoti-ini megie ngucanio cia migunda na makiria ugai-ini wa migunda kuona andu aria mari kuo ni aingi kuruga migunda iria mangigairwo ni aciari na ithui na magoti tuthie icagi-ini twariririe na ona korwo cira wi igoti-ini weherio igoti-ini na ona twariririe twarikana na Chief Justice uria family cikwaririria nigetha kweheria thogora wa mawakiri na andu kumena ni undu wa migunda wona twathi twariririe na kuu icagi-ini tucoka tugathie twatwara horo cio igoti-ini na ugatuika ni watho wa igoti. That one agreed with you and we are working on modalities so that the courts can offload quite a number of those cases to the arbitrators, court mediation. Nigiko giatha kuri aikari a mununga guku kigumo kuona matihotaga kurima irio kwa uingi amu migunda ni yakunderire na iria iriho ihanditwo kahua kana macani wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.